Thikũ igĩrĩ tu mbere ya gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩguo kwarĩrĩria ndereti ya kũhagũrwo gwa spika wa kauntĩ ĩno Ndegwa Wahome, mũingĩ hamwe na atongoria matiganĩte kauntĩ-inĩ ĩno ya Nyandarua nĩ meyumĩrĩtie na gũteta makĩenda ngucanio ĩrĩa ĩ gatagatĩ-inĩ ka gavana Francis Kimemia na spika Wahome ĩkorwo ĩgĩthira. Nĩ ũndũ ũyũ, ajumbe matiganĩte nĩ matabanirie mahoya ma kũhoera atongoria aya erĩ makiuga ndeto ĩno nĩyo ĩcũngĩrĩirie gwĩkururia gwa tabarĩra itiganĩte hamwe na kwaga ũtambũrũkia mwega wa ũtungata. Nĩ tũrahinyĩrĩrĩka ngoro nĩ ũndũ wa mathibitarĩ gũthondekwo kahora na nĩmo magĩrĩire gũteithia mũingĩ ihinda ta rĩrĩ kwĩna homa ya COVID-19, na haha mũkamenya tũtirĩ tũragĩa na nginya ICU, na ũrĩa thirikari ĩregete gũcaria njĩra cia kũnina mũgomo wa arigitani. Gĩkundi gĩkĩ kĩa ajumbe 14 arĩa maronekana kwaga gũkenio nĩ ndeto ĩno maroiga ngucanio ĩno ningĩ nĩ ĩcũngĩrĩirie gũkorwo na ngayũkano mbunge-inĩ ya Nyandarua. Tumekuja kutangaza ya kwamba Nyandarua inataka amani na hatutaki vita. Hiyo vita ya kupiga spika, vita ya kupiga gavana hatutaki kamwe, kwa sababu sisi ni watu wa amani. Mũjumbe wa wandi ya Kibibiri Paul Geshe aroiga mbeca iria iratũmĩrwo mĩhang'o-inĩ ta ĩno ibatiĩ kwerekerio mĩena ĩngĩ na ihũthĩrwo na njĩra ya kĩguni. Handũ ha ihinda na indo kũhũthĩrwo ũndũ-inĩ ũyũ wa kweheria spika, no ihũthĩrwo gwaka iganda cia waru na iria, gũthondeka na gwĩkĩra rami barabara na ningĩ gwĩkĩra maĩ matheru. Ajumbe aya nĩ morĩtie aruna ao arĩa maranyita itemi harĩ mĩhang'o ya kũhagũra spika mamĩteanĩrie. Nĩ tũrahoya ngucanio ici cithire na ikundi iria irarũa citige nĩguo tũhote gũtwarithia na mbere maũndũ mana manene ma ũthii wa na mbere, nĩcio Big Four agenda. Ti spika tũra support, nĩ kũrora tũrorete na tũkona the position ya Nyandarua ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na to start with, we are 14 in number na twĩna angĩ atandatũ monanĩtie gũka. Rĩendekithia rĩa kũhagũra spika Wahome rĩambĩkĩtwo nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Wambũgũ Kĩng'ori, akĩorota Wahome nĩ ũtũmĩri mũru wa wabici. Ithuĩ twĩ very painful nĩ tondũ wa kaunti ya Nyandarua gũtũra ĩrũagwo, na rĩu nĩ ndĩramaka mũno kũigua atĩ Nyandarua mweri 24 nĩrĩo marecokanĩria harĩa gũthiĩ kũrũa, atĩ gũthiĩ gwĩciria ũhoro wa mũndũ handũ ha meciria ũhoro wa mũingĩ ũrĩa wamacagũrire. Tondũ njogu igĩrĩ cikĩthiĩ na mbere na kũrũa, Wanjikũ nĩwe ũmagĩra mũno. Na rĩu Wanjikũ ũyũ nũ? Wanjikũ ũyũ nĩ mũyuthi, na nĩ inyuĩ mũrathiĩ mũgĩthingũkaga mũkiugaga yuthi nĩ kũiya ciraiya. Mũyuthi rĩ, nĩ agĩte handũ ha gwĩyethera ũboco wake wa o mũthenya. Na arĩ njĩra ya kũgiria Clark aneo rĩendekithia rĩrĩ, kũrerĩkana Wahome nĩ ahingithĩtie mbunge ĩno. Rĩu ajumbe aya na aikari amwe a kaunti ĩno nĩ moete ikinya na kũhoya Mwene Nyaga me nja ya wabici ya gavana, makĩhoya ũiguano na ũrũmwe kaunti-inĩ ĩno. Ona thutha wa ngoma gũtwenyenyia, mwathani nĩ tũkũnyitanĩra na tuge atĩ nĩ Ribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.